Itũũra-inĩ rĩa Kagema Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, ĩno nĩyo wabici ya o mũthenya ya Samuel Ngata. Haha akĩoneka gũthogorana na mũthii wake ona thengia ya gũkorwo arĩ na wathe wa kũigua na kwaria. Ndagĩka nini thutha-inĩ Ngata arĩ barabara-inĩ ta atwarithia arĩa angĩ a nduthi, aunĩrĩirie akinyie mũthii wake gũtarĩ mũndũ ũngĩhiũka gũkũrana wathe wake. Ngata ũrĩa waciarirwo na wathe ũyũ akagathĩrĩrio nĩ aruna ake ta mwanake mwĩrutĩri na mũndũ ũtendete kũgia andũ na kũmahoya ĩndĩ ekagĩrĩra kwĩrutĩra wĩra na moko make. Twamenyire kwaria na ciĩko tondũ rĩrĩa okire haha rĩ, nĩ twamenyire ndaragia, tũgĩkĩambĩrĩria gũgĩthiĩ onake o kahora o kahora o ũguo, nginya tũgĩgĩkinya na ithuĩ tũgĩkorwo nĩ tũraingĩria ruga ĩyo yake ya gũkĩaria na moko. Nĩ aikaraga akenete thaa ciothe. Na rĩrĩa ahĩtania na mũndũ haha ona ndirĩ ndona, aikaragwo ekeneire na wĩra nĩ arutaga. Rĩu mũndũ mũkũrũ angĩũka aremwo kwaria nake ĩ, nĩ ithuĩ tũmũtaragĩria. Rĩu okorwo nĩ ndamuonia nĩ karatũ ngamũtwara ũguo. Ũmenyo wake wĩra-inĩ nĩ ũndũ ũgegagia andũ aingĩ, Rĩu athii makĩmwenda na kwaga kũmũthutũkania rĩrĩa maracaria mũndũ wa kũmakua. Ona customer nĩ cimwendete nĩ ũndũ wa mũtwarĩre wa nduthi na nĩ mũndũ ũtangĩkũnegenia. Ĩĩ na rĩngĩ harĩa aremwo nĩ gwĩka atĩ nĩ tũmũteithagĩrĩria na kũmwandĩkĩra kana gũkĩmũtarĩria angĩkorwo mũndũ ndarahota kũiguithania nake. Ningĩ athii makagwetwo kũmwenda kumana na ũmenyereri wake barabara-inĩ ũndũ ũmwe na gĩtĩo kĩnene kĩrĩa akoragwo nakĩo. Nĩ arĩ ngoro njega nĩ tondũ ona ũkĩmwĩra ũrĩa egũkũrĩhia kana mũkĩ bargain nĩ akoragwo ena ngoro njega na nĩ ahiũhaga gwĩtĩkĩra tondũ nĩ amenyaga wĩra ũyũ aũrutaga na ngoro yothe na wĩra ũyũ aũrutaga na ngoro yake yothe endete. Ona kũrĩ ũguo Ngata ndagaga gũcemania na mathĩna wĩra-inĩ ũyũ, Ũmwe wamo arĩ kwaga kũnyitana wega na athii amwe. Tũrutithanagia wĩra wega tondũ ona he ũmwe witũ ndaiguaga na ndaragia na bado nĩ tũhotaga kũrutithania wĩra nake kũringana na gũtwara customer. Ngĩhĩtũka no nginya njoere guoko tondũ nĩ mũndũ rĩu tũaine kana ena handũ arenda kũmenya customer nĩ arenda kũmwerethera. No we ndarataũkwo, niĩ nĩ hotaga kũmũtarĩria na sign language. Rĩngĩ ndanenda gũthiĩ handũ ta gũkũ kanitha na gũkũ kĩrangi, kĩrĩa ndekire nĩ kũmwandĩkĩra ndamwandĩkĩire message, nĩ ndamwandĩkĩire message na ndamwandĩkĩra message ndĩ gĩtwe, ona ndaninire ndagĩka ithatũ atakinyĩte. Koguo we gũthoma nĩ amenyaga gũthoma, kĩrĩa atekaga ndahotaga kũigua akĩarĩrio, no ũndũ ũyũ maya mothe ti maũndũ magiragia ahote kwĩrutĩra wĩra wake. Mika Mbũrũ ũrĩa wamũteithĩrĩirie kwambĩrĩria wĩra wa nduthi thutha wake gũikara itũra-inĩ rĩa Ruiru kwa ihinda, akagweta Ngata ta mwanake mwĩrutĩri na wendete wĩra wake, rĩu akĩũria arĩa marĩ na mawathe kwaga gũthutũkanio. Rĩu rĩmwe nĩ athiaga agecina akĩra customer ahambe, agathiĩ akĩmuonagia na kĩara harĩa arenda aigwo, aigwo rĩu ageka ithabu rĩake kuma harĩa amũkuĩra nginya hau akũmũrĩhia atĩa. Rĩu ona amwe nĩ mathiaga mũndũ agakora rĩu amũkinyie arenda cĩnji ya thate akamwĩra thiĩ nacio Ngai akũrathime ũkona nĩ akena athiĩ. Ũyũ agoka na agakũhe agatũhe rũgano akanjĩra ũcio ndakua okorwo nĩ harĩa tũrĩhagia igana amũrĩha 120 na amwĩra Ngai amũrathime. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.